Waoficini cia kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Nairobi. Kuma na ndohio na mwago wa mwanya aria maumaga ikaro-ini kiu magikungwira miaka 62 ya guciarwo wa President Kenyatta. Ni agathiriirio ni utungata wake uteti-ini kuhitukira nyimbo na ta president wa bururi kuma mwaka wa 2013 nginya 2022. Thutha wa nyimbo, president anyorokeirio irebataria wira uria arutire muingi na ciana bururi-ini. Happy birthday to the son of Jomo, the 4th president of Kenya. And today, allow me to celebrate, allow me to testify. It has been 4 years of non-stop thanksgiving to God after you held me in your arms. Na tondu gutiri ukungwiri wa guciarwo uthiraga gutari na keki, president ni arengeirwo keki ona atarege ikaro-ini kiu we mwene. Camo wa keki iyo ukiringithanio na camo uria areheire kiama kia Jubilee na bururi arita president. Happy birthday to you. Happy birthday dear Uhuru. Happy birthday to you. Munini wa chairman wa kiama David Murathe ni amuhureire thimu na cokia ngatho ni riciria ria gukungwira guciarwo gwake. Asante! Happy birthday to you. Happy birthday dear Uhuru. Happy birthday to you. Thutha ucio mwago no kungwiri wathii na mbere waoficini cia Jubilee nginya mathaa ma hwaini gicigo-ini gia Gatundu ya muhuro nakuo kuria president aumite. Onjoria a thoko matinatigwo na thutha, onao matabanirie ukungwiri wao. Marugira president keki na kumuinira nyimbo cia kumugathiriria na kumucokeria ngatho. Ni mamwirite acoke mucii na arumega keki makimucokagiria ngatho ni kumanyitirira. Agerie na acoke mucii oke aturore oke tuikare nake tondu tiga ithuĩ hatirĩ tũkua Ngai amuhe matuko maingi na Ngai amumenyerere na Ngai agitĩre ciana ciake na Ngai agitĩre family yake na Ngai aromũtũria tukamuona agĩthiĩ na mũtirima akinyĩtie mĩaka igana. Gũkuona kuo mwago itekire mathaa mothe ma mĩaraho. Onjoria makirugamia mihango yao na gukungwira mundu metete njamba ya bururi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.